Kaire ukireo mucokanĩrie na Ngai nyũngũ ndĩngĩũria mũmĩũmbi wakĩnyũmbirio nĩkĩ no ũcio ngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni we wĩtagwo ndũrĩ wake nĩwe ũgatuĩka wake mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende atuĩke mwendwa wake mũndũrũme ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga kana ũndũire wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandũ. Na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga maandĩko matheru ma Ngai maugaga kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Ũkomana gũkĩra nĩ kĩama to mũhaka ũkĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ wokĩra thaa ici akora emocarĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũratuĩka na thaa ici nigetha ndo muge nĩ Ngai waheanire na noya wacokera. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ athuri na atumia na areka nĩrĩ nginya na ciana. Kwĩna atumia arĩa aritũ merĩba githĩ tiguo kwĩna ona angĩ matagĩaga ciana na wewe na ciana we ũranegena nĩ ciana cikũgĩire na maũndũ ma mothe mekĩkaga nĩgetha Ngai witũ agocwo atemaga njĩra iria-inĩ arutaga maĩ ihiga-inĩ. Maũndũ macio mothe no ũtũmaga mekĩke. Nĩngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga arĩa marũmanagĩrĩra na ithuĩ arĩa matũshĩagĩra arĩa matũraikagĩra arĩa matũsubscribagĩra. Ngai witũ aromũrathima mũno. We ũhihinyĩte rĩtwa rĩu rĩgatuĩka subscribed. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Steve Jacob. Nĩ ũkoretwo wĩna andũ marakwĩrorera mũno na nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa tũkoretwo tũkĩheana gĩa ciana na ũrĩa mĩciĩ ĩtuĩkĩte corrupt na ũrĩa ciana igĩte aciari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matagĩrĩire marekwo nĩ ciana. Na ona ũngĩkorwo na mĩaka 200 na wĩna nginya mbui ũrĩa mwana he thoguo na nyũkwa kana tiguo mwana to ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ atĩ kana mĩaka 14 na kana mĩaka 20 gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwana wa mũciari wake. Ũguo karibu sana Mr. Jacob nĩoka na we ũngĩenda kũria kĩũria namba ya Steve Jacob nĩ tũmĩheanaga hau kana mũtungatĩri Steve Jacob na nĩ njũna andũ agĩte kũhũrĩrwo thimũ cigana ũna na njoke ngwĩre nĩ thengio gathuri nĩ ũndũ wa gũcoka. Nĩ njũĩ mũndũ busy na no wega kũrũgamagia maũndũ mangĩ nĩgetha tũgoka tũkaheana ũhoro wa Ngai. Ndũngĩruta wĩra wa Ngai nake Ngai age gũkũrathima. Nĩ ndĩrona nĩ ũretira wega rĩu nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene. Yes. Makĩria arĩa marahoera arĩa makoretwo makĩndeithia kwĩna andũ nginya makoretwo magĩtũma support nene mũno. Yes. Na angĩ makoria in fact angĩ gũkinyĩra kana nĩ ndahonire ndĩrathiĩ na mbere atĩa. Yes. Koguo ngona maũndũ maingĩ mũno ma kũgocera Ngai. Harĩ boro-inĩtwo mũno nĩ mũtumia mũtigaire oigĩte atĩ korondo ya thĩ yothe ĩtuĩke ibuku na iria rĩtuĩke rangi wa kwandĩka. Mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire matingĩiganĩra. Koguo we ũkoretwo ũkĩhoera na ũkĩndeithia ũkĩni support ũrĩa ũndeithĩtie nĩ nguga kĩrathimo kĩa Ngai wa Isiraeli gĩtũre gĩgũkinyĩire. Amen. Koguo hau gũkinya ndaiga mwathani nĩ Ebeneza. Nĩ ndĩrahona. Nĩ ũrahona. Ndĩrona ciama. Nĩ ndĩrona. Actually nĩ kũringana nĩ gũcokeria eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho arĩa masapotaga mũtungatĩri Jacob nĩ ũndũ wa ciana iria Jacob akoragwo nacio he ciana ateithagia na nĩ kũrĩ andũ makoretwo mena support nene mũno ya gũteithia Steve na mũtu wa ngima nguo cia kwĩhumba na maũndũ mangĩ nĩ mandigithagio tondũ kuma rĩrĩa Steve ambirie gũka mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga gũcoka gũkĩongerereka ciana ingĩ nĩ tondũ kĩrĩa andũ makĩonire nĩ ũteithagia ciana kĩu nĩ kĩgeranio na nĩrona rĩu ciana irongerereka rĩrĩa mathĩna maingĩhire nake Ngai nĩ mwega hakagĩa na mũndũ tu werutĩra tũkwĩraga ona ti mbarathira ya mũtu ona kamũhuko kamwe nĩ kaiganu ona no age mbeca cia mũhuko ũmwe no ũkona 50 wĩkĩrie Steve ongerere heigana rĩrĩa nĩgetha cigane mbeca cia mũtu. Ũguo nĩ nyuĩ Ngai amũrathime arĩa makoretwo makĩhe ciana icio gĩa kũrĩa kwĩ hĩndĩ tũragũraga ndawa nĩ ũndũ wa ciana icio wakoraga rĩngĩ nĩ kwagĩa kĩhoma ciana ciothe nĩ ciarwara ciana iria itirĩ na mũndũ ũngĩmateithia nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩsupport gũtũma mbeca cia kũgũra ndawa ona nyuĩ Ngai witũ amũrathime. Geithia andũ aya rĩu. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga nĩ ndacoka rĩngĩ nĩ njũrĩte na ngamenya no kamenya to mĩhang'o ya na harĩa wĩra
tondu na ndakuria ni ndiendaga gwitinda ngirira na kuga ni ndura kwa nganiki tondu ndungithie kwaura Ngai njaga kembe kugate Ngai ni ahonagia na ni ndahonetie na no complain no nginya wire Ngai na woni andu uhoti wa icoka ciake maundu maria akagira andu ake tondu he ciko ciaragio ni Daudi akiuga ati gweterera ndetereire Jehova ngirireirie niguo horo wa murimu na thina na moritu maria makoraga mundu wa Ngai uria kiukaga kiarite thiini wa Thaburi 34 mweri wa 19 ni ati mauru ni maingi ma mundu mwamure no Jehova ni amuhaturaga kuri macio mothe koguo ni nyonete Ngai akihatura and I know it is through your prayers koguo Ngai akurathime muno makiria wewe wana ndumira ciringi yaku wewe unyitirire na mahoya nikio ndoka kuga gucokia ngatho na kuga ni nyonete guoko kwa Ngai na ni anjikire maundu maingi na mega ciana ni iraria no itirahuna wega ciana ni iranyua no itiranyua toka wega taru ni turabatara boxers cia tuhi taigana rimwe ni turabatara mitu in fact taru turona torekeire taru December by the way ona ni gukorwo na thina wa school fees ndure indathurire kwaria maundu maingi na ciana ici bado tondu maikaraga nyumba cia gukomborwo ri ni ndoigire no ni baba wa twana tu he muthuri ungi wanjuragia ni ko angenda guka ri ni ko angiuka makore gicoka ngimenya muthuri ucio ni ta andautaga tondu igaga atiriri we eruraya na hena andu arenda gutuma andu aria hire namba ciake ndamerira kuria ndamerira moke macoka kunjitia fare andu acio ndende maikirie fare koguo nie ndikoragwo na fare ni ndingiona fare ya guikiria andu acio tondu ndiamenyaga kana ni mikora kana ni atia no njirire andu nikio kiigaga timu cia wa guthakirwo uko ni kundu kwi mwaki wa Ngai na ti kundu gwa guthakirwo ni kundu Ngai ararikana ciana cia ndigwa ni kundu Ngai arahonokania ni kundu Ngai arahotithia andu ingi makaga kwiuraga tondu hindi ingi ni twaragi horo uria ciana iratunio ni aciari ciana ikaheo ikaguragirwo thimu ya 100 na hindi iyo ri hena mwana ungi wi kundu kungi urararira nawe urathi kugurira mwana thimu ya 100 rimwe okay Ngai ni kuhotithĩtie nawe no hoti wa gwika uguo no umane atiriri na rikoro no hote kugayania mbeca iria ukiombe kimugurira ka 20 kana 30 ucoke ugeikie na guku na ri 10,000 ukigatirire 10,000 kenduge gacunje gaka karia go ni twana ture tondu Ngai ni aratuma wirorere nikio kiigaga life ikoretwe hana uguo na Ngai akoretwe mwihokeku yes uhoro wa ma hindi urarira thina ri mwini wa rugugire atiriri hindi urarira thina ri kuri ungi nake uraruhia ni utonga hindi ria mutumia ararira ni kwaga ciana ri mahitukanaga na ungi akiuma mutitu gute that is abortion niranyita hindi ria we urarira ni kwaga kindu gia kuria ri mahitu uria wina ngaragu ahitukanaga na ungi agithi guita irio mabuba-ini niranyita muturire ni andu kuhitukana exactly na ringi no ukorwo hau na Ngai ni akuhotithĩtie uguo mutungatĩri Steve aratwira ni ukuhota kugurira ciana ciaku thimu ya 100 ni ukumugurira gakari ti wega tondu ona we ndwagite karugano ti uru tondu ona we ndwagite karugano kaharia umite no wega sometimes ona ukiriaga ri no wega kwenyura mwena uyu wakenyura kanyamu kanini nigetha artist akagĩa na ishara ya riri Ngai akonaga atiriri nduri mukari ni horo wamo niranyita ndungikihota kuhe andu othe na to nginya uheane guku gwa Steve no na hau uriri hatiagite o mwana ungibatara ka box atakariko ikogiko yes wikio giko na to mwana na to nginya mundu aheo gya kuria kana mbia ona kuheana mawira no ukore ringi wina wira ungihe mwana wothe kana mwanake tondu Ngai ni arathimite andu na ikiro nyingi andu ni arathime na njira nyingi uguo no wega na to nginya ona utindi ukihe mundu wira kana kuhe mundu mbia nginya kwariria mwana exactly tondu ciana ni irabatara kwaririo muno na njira nene hindi ndirathiite handu gucera o family fulani twititwo tena muthuri murata wakwa no ni turendire guconoka kidogo tondu kundu kuria kwina imwana ithatu cia nyina umwe na iritu iri na kwari weekend no ndaiguire ndaringwo ni tha muno tondu aciari acio mena stress gutiri mwana wina shughuli na nyina ungikona handu ati mwana arauma akarugama haria kando akagwatia thigara na ithe hahari ni ndukuona handu hau hena gathina gitio na makaga ona tiga gitio makaga ugi yes Biblia yugaga andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo hindira mwana turoga tirire sio sikumbuka ile msemo mtoto umleavyo ndivyo akwavyo yes kogo no korwo mwana ucio akurite akionaga kaundu karia baba wanyu
kaundu karia wekaga taru ndonire muciĩ ũngĩ ũguo ũrathiĩ gũtarĩria mũthuri arathiĩ gwĩteithia bata mũnini harĩa mũrũwe nake areteithia harĩa na me kĩrabu kĩmwe ona marekana cheers koguo rĩ mwana nĩrĩa atonire ithe njaga ucio ti mugiro ucio ni mugiro na ona hindi yo twina muthuri ucio turanire atiriri ona ngoro ithe ndaranyua thigara ri ni anyuaga nyiranyita na tondu family oni andu arata itu muno ri no twakihiruka history tondu riu ni ndikiwe gukira na ni ndaririe mwanake ucio muno ngimura hindi ngidakaneke uguo angoro ni aramenya fiu arigucagia thigara mbere ya ithe na nyina either athame kuu kana acitige no haithe gitio tondu ono na ngoro ithe ndaramuria hari ona kaundu araigua na hau kugana riu toni ndamuonirie ri we Ngai teithia wike atia niranyita angoro ne ciana ici cia iritu ndaiguire gutirinda theka uyu uraigua ati jacket ya ithe retho wekaga ndigakorwo yairwo ni muiritu ekira ndiraigua ati ni ng'ani uria amikirite mwari ya ithe ini ito no mairitu maya manene riu cigakinya hau ati ndanikorora jacket yakwa ngakoraga ikirirwo ni muiritu wakwa ni maganeire gitio tondu riri na ndagiko yo no yorona atiriri mundu wa Ngai agiko ni ahotire guthi kuoya jacket yo na yekera jacket ya ithe ri kiuria kimwe amirutire ko agitua kumicokia excuse me akimitwara bedroom akore ithe hindi aracenjia tukuori kai maundu mari pini maraimako ona ndiraigua mwana riu mangenda kuiya ithe mbeca matitinda magithi gubora ni jacket yo agekira akaumira nyuranyita na tondu Ngai ni aguteithĩtie kwaria maundu ma ciana ri no ego muthi topic yo muthi tumitua atiriri we wi muiritu ri we wi mwanake ri bedroom ya thoguo na nyuko ni kiugiraga ni ndaingirire bedroom ya my father na my mother atuita tuigire riu nigetha uke kuhuruka kihinda kiu na twamenyire ti kwega akiuga riu ingirai na guko theini ai tukiriwo mundu ni kiu uyu mbere yo ndoimire uingirite bedroom yo asa na ndakora horo wa juzi ndi mugima uguo niguo twamenyire handu hatie ugigo mundu ucio etanite na ku bedroom mundu ucio ri guthia arathi na mugithi kuingira ni muramuria wogo tuingire uraigua na hindi umenya my mother ni ahurukire no menye ona mahurukite oro uguo bedroom yo ni yao mutire na roho ya guthi kuingiraga weciria ukaingira wathi gwiciria ukaingira riu urakora mwana wa muiritu kana mwana wa mwanake bedroom ya nyina nginya arathi agaikarira uriri ucio giti ona ndakigwa thithi muno makiria gitio ni kiagite muno koguo umuthi horo na tukui base na ciana horo wa gwitigira aciari na ithu aciari tuhote kuruta ciana citu na njira njega uguo tukugaga mwana uria umureraga no guo akuraga handu kwenda tukwamba gucoka thutha hani handu gwetiria atiriri kuri mundu rathi guteirio ukugite ati hau maisha ni kuhitukana hindi wewe urathi gwetha gia kuria mafufa-ini uracemania no ngioroka gucita mafufa-ini riu iyo ri balcony ni hakwa ri ngithi gute eto sausage ndagurite ni nyendete tu sausage na tu sausage toto ri ngigura ngituika mundu wa guthie thabari na cio hitikire cukuru tuhitwa kwa riu hinde yo ngiciria atiriri ndacoka ngiona irio ici ni ciakiria na thitume cikarite ikiurangaga ciari nungu tondu gutikire thitima fridge ndirakihe hindo no amenya ndoire indo icio hara ndathire gucitera ri tondu ndire na maratathi ma dust kiria maguikia kiria ngiuga atiriri ha tondu hena balcony na ni gutukire ri reke ndicite handu nyona hateagwo mahuti tondu ni ndi nyumba ya first floor guita uguo ri ngiona tari mundu ndona oka ngigwatia thitima ya balcony ni wihokire mwanake kumbe he mwanake ukomaga na hau kanyeki na ndimenyaga oni nyamu fresh we na ni hari na matumbe maya ma boiro na ni hari na sausage cigana ona ndagiteire ndenda gukwira atiriri mwanake ucio ndagwatia thitima he uria ndakimuroraga mundu ucio arire sausage icio ciothe agicoka kiona ni aria matumbe mau mothe niwe ni ndabindirwo gucoka na ngiuma nja
gutiarĩ gũtuku mũno he handũ hagũragwo gachoma ngĩthiĩ ngĩgũra gachoma na ngĩgũra gakima ngiuma nja rĩu biũ ngĩthiũrũrũka ngiuga Ngai niĩ ngũteaga indo ici to nĩ njoru no nĩ ituĩkire irio cia high table he mũndũ ũngĩ ũrĩa ũcio wĩna kĩeha mũno makĩria na rĩrĩa ndathire ngĩtwara mũndũ ũrĩa indo iria rĩ anjĩraga nĩ mũhũnu nĩakarĩa rũciũ ngĩmũnengera indo icio na nĩ njũĩ nĩakĩrĩire kĩndũ fresh nĩ kawega karĩkũ wĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ũragerera moritũ na mathĩna maingĩ hihi no korwo ũmwaragĩria na njĩra ya rũthũro nĩ tondũ wa kũigua he handũ wakinyire kana he handũ ũkinyĩte ndoka gũkwĩra ũndũ ũmwe ti kĩo gĩaku kĩana kũhotithio kinya handũ hau ũkinyĩte ona ti kwĩrutanĩria gwaku tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maganakorwo niĩ ndanakorwo nyandĩkĩtwo wĩra nginya wa kũrĩma na wa gũkama waigua ngĩrora ciana cia ndigwa rĩ okay wa mbere nĩ ndĩmũtige nĩ baba mami akĩrĩ ho no goci kwĩ Ngai na arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao erĩ nĩ njũĩ ruo ndigereire ha gũtigwo nĩ erĩ no nĩ njũĩ ruo angĩkorwo mũndũ ta mũthenya wakwa nĩ atũraga ngomaga na arĩ na ũru mũingĩ mũno no nginya ingĩamũtĩire na no nginya ingĩamwendire muthenya nĩ mũgũthiĩ kĩbarũa-inĩ mũgĩũka na magana merĩ marĩa mũheirwo mũkiumĩra kĩbarũa kana gũtua kahũa kana kĩrĩ mũrerwo mũcigĩrĩra haha hĩndĩ wanyitĩte rũhiũ na mwaga gũcigĩrĩra nĩ baba njũru haya imwe tũgakiuga atĩrĩ ndigũthiĩ na ici reke ngũre mũtu wĩinũke nacio ngima yahagĩrwo okaga akamĩteng'ũra yothe mũkũrara ũguo koguo rĩrĩa ngũnyitwo nĩ gĩko kĩu gĩa tha rĩ nĩ kũririkana atĩ he handũ he karũgendo tumanĩtie na mwathani nĩkĩo nguoya tũbia ngathi ngagũra gachoma ngatwarĩra mũndũ ũrĩa ndenda ũrore atĩrĩrĩ he mũndũ wĩigĩtwo harĩa etereire tu o kĩndũ kĩrĩoka nake Ngai agatũma tũkiuge nĩ Ngai ngakiuga ngũte indo kũrĩa na rĩrĩa rĩgĩtuĩkagia dustbin-inĩ nĩgetha irĩo nĩ mũndũ wĩ harĩa no korwo wewe kĩndũ kĩega wĩnakĩo gĩtarĩ kĩrathũka uhitane na mũndũ ũcio ũrararĩra uhitane na mũndũ ũcio ũragũkaĩra gakwĩra ndarĩ na school fees ndarĩ na gĩa kũrĩa ona tiga ũhoro wa school fees he mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa he mũndũ ũtarĩ na gĩa kwĩhumba tũrĩgĩte gũthiĩ kũndũ kampu-inĩ ndikwenda kũgweta no tondũ nĩ ũru nĩ ũkĩoya thũrĩ gwĩ kũndũ twakĩrirwo andũ magĩthiĩ magĩthambe niĩ he ũndũ Ngai atũmire nyone ngĩona mũndũ thogithi mũrũ wa ithe witũ thogithi harĩa mbere hatirĩ ti hega cierĩ ngĩcoka ngĩona harĩa twanĩkaga mũndũ akĩandĩkaga tũkuo twake twa thĩiniĩ tondũ gũtikĩrĩ bata wa kũhitha rĩ ngĩona handũ hau ti hathaka tondũ gakuo gake ka mũrũ wa ithe witũ ũcio naĩ ndamenyire nĩ ũrĩkũ rĩ mani nĩ koru piũ gatarũkĩte na mbere na gakatarũka na thutha ngĩka mathabu ngĩona woi ĩgithĩ rĩrĩa ngoragwo ndĩ handũ ngĩtetia Ngai ngĩmwĩra mwathani ndĩrabatara gĩkari he mũndũ ũngĩ ũrahoya nguo ya thĩiniĩ ĩgithĩ he mũndũ ũngĩ ũkoragwo wĩ handũ agĩte irio cia kũrĩa no nyende tu tũgĩe na ũhoro wa gũcokagia ngatho kũiguanagĩra tha Biblia yugaga kũiguanagĩra tha nĩ gũtoragia kĩ cira wa Ngai ndiũĩ ũrĩa wonete mũtũrĩre ũyũ wa andũ mtu ameinuliwa ni oyo kiwango fulani na ni acoka kuriganirwo ni handu haria Ngai amurutite akambĩrĩria kunyarara andu aria methe undu ucio wona mekuo muno actually andu acio ni oingi na ona hatikoragwo hena thiri uhoro koni riu tiga ringi ni ithu tukomplainaga tukanjia kukania eteire ona no ukore ona ndari na ruu no ni kuri repercussions ni wanyita wacenjirie niki wariganirwo ni waumire ni wanyita to ni ugucoka ugicoke haria thi nigetha ukiririkane nigetha Ngai angihitania mathani agucokie ningi kiwango-ini kia ati ni watuika mundu mwega na no wagi indori ni urikoragwo na itio na andu angi ni wathikiriria he muthuri waturirie atiriri andu aria mateaga irio mabuba-ini ni matigage gute riria ciathuka ona rugaga ugathi gwacikia ukaruga agwo ni ngime ukamikunja wega na matharu wega ugathi gwacikia mabuba-ini nigetha uria ukaga mabuba-ini ri uka gukora irio fresh tondu agagioka gwakuri nigetha umuhe gya kuria we iyo ni perfect day yes tondu umenya gutire hindi gutari andu aria mageraga kuu makiroraga irio iria itetwo uranyita no wike ugo purposely ati tugute wate no wathie waruga waiga hau nigetha mundu uria ukaga kurogota icio nungu one gya kuria akore fresh na ngigwa mundu ucio ena mbugu tondu ndigwiciria kuhindi andu acio mayoka maguthaguthe gwaku makwire marenda irio uguo no njuge atiriri ni koraga ringi kuri mundu uraiga irio ni uranyita wakoraga ringi ni ithukire
wanyita tariu we ni kurikana hindi yo itu ri ona mungiakorwo mukirira thi muitange thi mweragwo mwembe muri icio cithi niguo kau nenge very serious yes wanyita nginya kuhurwo bara mwiri ona tha ici andu aria mari kuo hindi yo aria mararera ciana ciana iria twina cio tha ici ni cio irio ititangagwo wanyita ndia kunyita turega guthi mukawa twina muthuri ugwitwo Ken wa Kuraya ni umwe ni murata wakwa muno miaka mingi twari ni Ken na muthuri ugwitwo Manyai gakurubu we twathire haria town Ebeneza haria Rifarori tukiingira kuria nyama no tuingira kuria nyama ri ngima yari thiru no nyama tayari riu ngima tondu ni thiru kuria ri no guku metha-ini ri kwina andu marire ngima matigia metha ino kwina ngima metha ire ngi kwina ngima metha ire ngi kwina ngima ndaiguire Ken na muthuri ucio uratwira gutire ngima niki ici ti ngima Andu ria matigirie na mathii riu ici cikuo cithi citeo ndondire Ken ya ngima iria ciothe agicokaniriria akimwira turehere nyama kilo 2 ino eni what twarire yothe mutigwane matigio akiri guteo yathi ya guteo ni wanyita ni guteo yathi ya guteo na no wega twaririe kaundu kau ndikore mathia mukawa kona mundu etie irio no wanyita ukona aria ngoro ni ngukwa mitangirira amitiga hau agoro ni waruwe waria wasitangirira ringi uma na ciana o mundu chips yake motiga mositangirira mositiga hau Ngai ni onaga kwi ritho ri onaga igwa mundu gani akoro ni hunire njike atia you see ni kuraga kungino ni kuria tuthiaga buffet wigaire irio kuhuna gutiri hindi ungigaire irio kuhuna we irio kuhuna ucoke utigie na we ni we wigaire anyendete yo self service mundu urahota gwithima ona ukoraga mundu aria atigia na we withimeire Ngai ni onaga witangi wa irio ni muru no muthiri ni nyuma na riri ni nyuma na ihoya tondu uhoro ucio turaririria ni mwega tondu wa mbere ku mundu urathoma atiriri no me ndungihota kuhenia ngoro yaku ndungihota kumihenia ni wiwe thiini waku heka habit ngoragwo nako ka nimekewa food ndikere kuri mundu tiganagia ingi na matharau kuri ungi taru hena ingi njigite gutigania handu tondu ni njikirwo ndenda guthi kuhunjia handu ndenda guthi kwaria wega wa Ngai handu kuko gakibindwo kuharakisha no riri no turekebishe kidogo Ngai akuhotithie tondu andu akomoraga ni kwaga umenyo na tondu ni tukire ha gutiri ndu wikikaga hinda riri turi Ngai no we muthenya umwe rira video biru ni gukagia na TV iretwo nikio kiigaga koguo wi hau ni uraigua ni urona na no kuri magacirithio tondu riri Ngai atumirio scroll thimu yaku ukiona nikio kiigaga ukiingira hau no ukiona ni kwaragiririo discussion ya ciana hutu ni kwaragiririo discussion ya andu maragerera maundu mahana na nona ni kwaragiririo discussion ya reke ndige pride ugakanio mwitio thiini wa nikio kiigaga he maundu wendagwo ugarurire Ngai agituma wone ukiigino riu ni hinda riaku umenye ugarurire maundu macio urerwo no soke wikare kuringana na the will of God Ngai ni mwega nitukoretwo na mahoya ma bururi na guthi kurora andu aya akuru na still gucia ni ukoretwo kiona ria maundu marekeka kwina kundu turona nyumba iramomorwo na mau tutikwaririria muno maundu maingi muno happenings irekika ndina kiuria kimwe ndina kuri mundu uria ukoretwo akirorera TV ino yani kio kiigaga ciiko irio ukoretwo ugika ri Ngai onaga atia Ngai acionaga atia maitho-ini make kana maundu maria mothe wikaga na ni nyuma na maundu matatu thiini wa muthenya wa muthi ma ciiko iria wikaga kana mitugo yaku ya unduire ri o muthenya kana utuku he kaundu wikaga kugocithia Ngai rurimi rwaku uruhuthagira na njira ya ugi kana na njira ya urimwe kana uruhuthagira na njira hana cio ni undu umwe my brother gia keri resources indo iria Ngai akwihokeire ri kana maundu maria Ngai akunengerete migunda nengeretwo indo nengeretwo muturire wihokeirwo kana andu aria wihokeirwo ri uhuthagira indo icio na njira ya muthemba uriku no benefitaga thiini wa indo iria wihokeirwo ni Ngai
tondu ni ndoka kuga muthi kiria wina kio ti giaku. Very true. Na no kunjuria gitumi kiria wihokeirwo ti giaku gitumi ni giki ni ngoretwo no horo wa ndimahoya-ini ri Ngai agakorwo akinguriria horo wa riri maithe maitu ri ni makomire na magikoma gacoka ngageria gwiciria horo wa andu aria nginya makwite hinda riri na ndire against mundu urona umwe ati mutongu kana muthini ndi against riri mahali thimu yakwa riri niki wikaga na kiu wihokeirwo na kiu wanengerirwo na tigiaku. Garora andu meigweta muno makiria no gakugweta amwe tuwi ndireciria horo wa mundu ta Chris Kirubi ucio ni mundu mwe tutamburite entrepreneur munene muno makiria thaicieko nyakomete mbira-ini handu na mundu ucio ni arakiri mundu wa gwetherera gaciringi no bia ciake citia mwaririirie gutiri kindu giake kia mwaririirie akomire na agithie na gikuo gioka na mwathani arogocwo gikuo gioka gitindire gutambura ndoka gukora entrepreneur fulani giokire gikimukora gikihura hodi na akihuruka na agikoma na agikira thaici we muigo we na indo we na ngumo we na igweta ni atia ureka ni kaundu kariku karugamia mbere ya Ngai mwini wa rwimbo akina undu uyu ati menyerera ndukae kuhana ta mathaa ma kiroko agacoka kuiga ni kuri hindi ndatuire ta mathaa ma kiroko ndatunganagia yani ndaitangaga mahinda na indo na maundu ma guthira matuko maria turi ni matuko maithiriro na maundu maria mothe winamo kwi muthenya umwe magathira ona we mwenyewe kwi hindi gakinya na weherere uturo wa guku thi ino ni kaundu kari kuwikaga gaga gutongoria heru boro iragwo kiria mundu igite ngoro no kiugika mutongoria giatikirwaga muoyo na kiaregwa thie kwa ngoma nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kiria mundu aigite ngoro wega ucio Ngai akuhete indo icio Ngai akuhete ona waiga bengi ona wagia ngumo ona wa invest kwi muthenya uroka na muthenya ucio ni uroka utengerete muno matuko maria turireke ngwire mahinda no marathie na mathaa matiragweterera na mahinda matiragweterera ika kaundu karia gagatuma witikirike mbere ya ithe witu herwe bongore tungiguuriria roroiga atiriri ati ni gutukite na mahinda ni mathiite na gutiri undu uracoka na thutha muthenya uria wahitukire waira jana ilipita bro ilipita hiyo imeenda juzi ilipita last week ni rahitukire he handu urari ukinywa cuba kana ugika kaundu karia urekaga gwikenia muthenya ucio ndugacoka ringi no kone ugwika kangi ga gwikenia ri ugugeka muthenya mweru na maundu meru ya biri urahuthiria ni irathirire no karathirire muthenya ucio urathira tucuba turia uranyuaga turahituka ukunywa kacuba kangi kerwo korwo no nginya unywe no riri gugutuka uhana atia gugukia kuhana atia ngeria maundu maya ndirarigirira iguru ria riri ni ndigukuhitha muru wa ithe witu no urigo ni kiu muthe njukire na mwaki u ndena mwaki tondu riri ira ndiraingirire kirabu ndio ndungata ya Ngai uguo ndingirire kirabu gitagwo Dragon hindi ndingirire kundu kuu ri he mundu ndendaga commit na mundu ucio ti mundu atari muhonoku no tondu ndendaga gucemania nake ri ahingirie bata wakwa na bata wakwa urari o ciana iria cia ndigwa arakinjira ukaungore ha Dragon ndamwira ni ndithi ya kirabu aranjira ehe ukaigwa ndogo kare wikare maragi uguo ni ndrakioire ngari na ndagithie Dragon na araikarite handu iguru aramikire sure maguru makwa ni makanyanga kirabu na nditirai na thina ndrabata ndingira kuria dikio kane kuo gakacohi gagicamagira kuo kane ate kane kuo climax ya maundu mega ni ndakinya ndiraikara thi reke ngwire mundu murata wakwa ni undu uria urangegirio wa kirabu kiu kana wa kundu ku ndiraikariire ni ndire ndona iteta icio ndire ndona kundu kupambitwo wega ta kuu uramukirwo ni iritu wega muno makiria na gate karia uraikarira ndigukuhitha ndigwiciria ni gite kia 5,000 kana 10,000 ndirakira uguo ndireka mathabu ndiriga atiriri na mundu ucio ni aranjirite ngunde cuba ni ndire ndanywa njohi na
njohi ndikumiarĩrĩria muno no ndinanyua tondu ndinyuaga no nĩ ndĩragũria atĩrĩrĩ reke tũhingie bata ũrĩa wandahe tũtina discuss ũndũ ũcio mũno no ũndũ ũrĩa ũrangegirie no ũndũ ũrĩa Ngai aratũmire thome nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa matoĩ Ngai nama kana andũ arĩa non-believers andũ acio nĩ merutagĩra mũno thĩinĩ wa maũndũ ma mũhuro ũyũ wa riũa tondu gĩtĩ kĩrĩa ndĩraikarire nĩ gĩtĩ kĩega na ndĩratugirwo na ndĩrakĩrĩa kanyama ndinaga kũrĩa na gacoda ndinaga kũnyua no kĩũria nĩ gĩkĩ gĩko kĩrĩa ndĩrekĩirwo nĩ kĩega na itĩria nĩ njega no igũrĩtwo kũndũ kũrĩa ndiũkaga nĩ ũkũnjũkĩrĩra hau mũndũ wa Ngai no itĩ icio rĩ igũrĩtwo ikaigwo kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ndaiga ũru nduwite gundu nauga wega gicunji kia 95 waria ma no gicunji kia 5 ri giti kiu kiri o hau tondu gitiri kiaga mwene yuzi niguo na hau ni ukuhanda hani ona tigo gutinia actually gicunji kia 95 kiagirirwo ni gukorwo ki hau no gicunji kia 5 giti kiu ni kiradeserve gukorwo handu hari tondu giti kiu gitiri hindi kiri kiaga muikariri ndirore twage gya guikarirwo na giti kiu ti gya guikarirwo ati ukionywe giti kiu ni gya guikarirwo ukioborwo tondu rira wagiuka waikarira hau wanywa ngiri ciaku 5 ri ti guborwo waborwo no manye hindi ciothe hindi ria mundu munene mundu wina indo aroka athondekagirwo gati kega niguo ekuigua atiriri haha ri ni guikara mathaa ta 3 niguo ungiiga giti kia wana mundu eguka anywe 500 athie haria hena giti kia ni horoma no angiiga giti kiega mwene kirabu ri mundu ari ukaga hau oni ukora ni gukiaga marioha the point is ni urakora agoro ni irabu to ni menyire hari urorete okay giti kiu urenda kuga kiago ni gukorwo ki nyumba-ini ya Ngai giti tiguo which is true no ni ukoraga badu mundu ucio mwene kirabu kiu kia Dragon na nigwenda aerorere nyamu ino nigetha aigua uria turamwika promotion nigetha aikie kindu mwena uyu by the way no igua we niranyita no ukore mundu ucio mwene kirabu kiu kia Dragon ukore makanitha mothe maria me Nairobi County o kigongona giothe ki Nairobi gutiagite ngiri ciake 300 thini wa kigongona kiu no aria me kuu mundu arutaga athunite ni horo wa aria me kuu ru kigongona-ini kiriku kigongona-ini kiu no ringi Ngai ni arutaga wira na uria kwenda to ni koraga ringi ithui andu aria tumburaga Jesu ni mwathani ri ni turi andu mean muno makiria na hau ni hongororete no wamenya horo taru nona tondu twakite makanitha ni nyendete muno kundiri na refi hindi raka nyumba ya Ngai tondu murefi ukakagwa ni na family yakwa ni twaruta ciringi 100 exactly no wakora bishop wina kara na akora atungatite da honokire mwaka wa 1972 ni na family yakwa ni twaruta 3,000 wow what a shameful thing icio 3,000 airu ni afina na kuu nacio wewe Ngai ungirathima u ingirathima uria murevi ni tucoke point-ini uhoro wa mani atiriri thini wa mundu ni gukoragwo na roho ucio ohehagirwo ni mihego ya mwene hinya ni horo wa hindi ria urathire Dragon mundu ucio uragwitaga Dragon aragwitire Dragon tondu kiu nikio giikaro giake kiamure ya kuhuruka handu ariku na hau niho ateithagiria andu ariku na ni njui wauma ndanaga gukuhingiria uria urendaga nyarahingeirie ka ubataro ni arakuhingiirie nikio tuigagirirwo mirigo ya kuhoyagira nginya andu aria matetikitie na arata itu actually twiragwo nginya tuhoyagire thu citu ni horo wa ma ni uranyita tondu hindi ria mundu ucio aikarite hau Dragon na andu aria twina uthaici ni mamenyete uria atungatiri mareka mitugo miuru mitugo na kira kiratuma twathi kirabu twina undu kaigwa mundu agikwira atiriri heo mucuba taru he andu twathire haria Bobs nona haria Bobs ndaona twathire hau Bobs na aratakwa ni kuri andu mamakire muno mona ite kunywa njohi mamakire metereire mekunde tondu moi mukurino ni anyuaga na matirona ucio tari undu nginya kadira twari nayo igitwo kando ni mamukurino ucio ndanyuaga ni makamburi ndanyuaga uguo no yagikwira unywe njohi mwe Dragon ri ndari na uru tondu
ena arata hujia towe manyuaga kogo ndarorete nyona ndituagira mundu ona ndiona gocio tari undu no thikiriria uguo ri gitikiria akorwo no kihotekekeri kihuru transfer nyumba-ini ya Ngai na gitikahuru transfer ki wiki kihurwo mwene kio muikariri mwene dragon muikariri tini ndathi ndi customer kunywa kihuru transfer mwene kio muikariri othe mari wa nyumba-ini ya Ngai na mwandikwo niranyita ngwiciria iyo niyo yuma point yako urakora kirabu kiu ni kirahuthira hakuhi milioni ta 500 exactly guthondeka na gukibanga uguo wothe ni gudega ha mathabu ngoiga atiriri Ngai ndukaya gukandumira mundu umwe githiro kio ni hunjagia ndukaya tondu rutaru ni thia ngahoera andu ni nduma gukundu kuingi muno ni Ngai ndathi ndakuhoera ri ni ndigugwetia gicunje no ni ngukwira atiri tha kanitha uri thia na ngacoka ngagwika follow up thaici gitwa kuhingura kanitha ri ndigukuhitha ni njagite andu akwa igana rimwe ndwagite obvious ni niguo ndakumburira no riu ni ndikiri thaici ndiri na uhoti na ni ndiri na uiru na ki kana kina ndiri na uru na andu aria mathiaga ku kirabu no riri ihoya riakwa ni rimwe no wendi wa Ngai ni uyu umwe ukagaya muoyo wa tene na tene na wike giko gigatuma nduka ni uri wamenya kire gatumire hindi imwe ugwe na ngari we mwiroreri wa nikio kiigaga na ndwakuira ni umenyaga kire gatumire mikora yokire gwaku na nduragirwo kana ndwahutirio kana ndwairwo Ngai agitirire indo icio kana akigitira muoyo ucio nigetha ugekira Ngai kaundu koguo he giko giho wekire kana he go spare wa spareirwo nigetha ugeka undu getie te Ngai arago spare nigetha indo icio wirahage nacio kana witiage nacio mwikire kaundu tha icia kuigete muhuro uyu wa riwa tondu matuko ni magoka na matuko mau matikaga gukinya na ni ndikaga kwaga kuyari kundu guku to kundu guku ni ngukanga karibu sana tondu ni ndahinguriirwo njira eno na nimenyaga ni Ngai na ni nderete Ngai hindi mwe ndekirwo matharau ma TV-ini thiete kwirorera TV thiete kwirorera TV ngikwa matharau kare ka great war ria great war watuona kwanja kau gocio kakoragwo na raini no hatire na thina tondu mbura kajuga mbura kakorona mbura kwanyi na angania hende mwa kiuga te gutire thitima na ni ndirona thitima ya nja gwake ni njiku ati ni njakanu akiuga gutire tondirikana idio ndari na matoro ndari nginya na nda na turofoto no ni anyonaga tondu imwe ni athiaga kanduta riu ngwiciria ni onaga tuingira tugutwara indo iriku oku nyumba gwake akihenia ati gutire thitima hindi ngi ningi tukiingira akihoria TV umuthi uyu ri to TV ndi nayo no goci kwi Ngai riu ndiraria TV-ini no goci kwi Ngai ngihunjia ritwa ria mwathani ngiaria ciate Jesu ni aracoka ngiuga ni ati tigai kuigira muthitho arahukai turutire Ngai wira we wina migunda ngundu nyingi muno ni ciaki ndwarahuke ndwamuremwe ugeterere Steve Jacob kagugarure ngundu ino ndi na bata wa kuigira migunda na yoka no ngamiiga no ni ngatungatira Ngai nayo amuro mwe ugeterere 40 by 8 no ri kana 50 by 100 ino ri aka kanitha na by the way ona to nginya ugarurira ritwa riakwa ona no itura ritwa riaku ni tu njakirwo kanitha kana njakirwo nyumba ya ciana cia ndigwa tutungatire Ngai iguru agakena tondu riri mawiko maria mothe mundu ekaga ni makamutongoria uguo tuinire rwimbo tiga guikara ugacire to kinyite guikara gugithigagiria uguo gakarithe kau gaku kega it is okay ona ni by the riria twari ho ndethigagiria uguo na ni jo hena ingi iroka na no wega gukenera kirathimo tondu indo ici ni citu na mandiko maroiga ati silver kana dhahabu na fedha ni cia Ngai witu koguo riria tunengera ri citu ti oru na ni citu ono uranengerwo ciaki ni ciaki unengeretwo ndiuka ni ukira uguo kayuri atiriri muthenya uria ngacunga uguo ri prado yakwa ndikanjaririria mbia ciakwa nyingi njigite bengi tikanjaririra ndiuka ni ukira uguo kahurirwo thimu uguo ni mundu agakuria atiriri mundu wa Ngai wiku ngwenda undeithie na ciringi 10,000 ngwenda undeithie na 1,000 ngwenda uhe 200 maundu macio mothe no kohe mundu wa iginoire chunga sana ika kaundu ga kuhutia Ngai na ngwire angikorwo no wagite kundu utaramenya kwina ciana cia ndigwa iteithagio kundu kana ukarigwo ni ate mundu ekaga no kohe murimo nginya warwarire ni by then ni ngihoyagira arwaru makahona ndi kihoya kuhoera arwaru ona waigwa ndanagerera thina ni menyaga ndekiritwo ugithoma horo wa Jakubu ni ukuigwa ri na
arĩ na handũ aringĩtwo nĩ mũraika makĩng'ang'ana na nĩ atũraga omirĩte niĩ nĩ menyaga gwĩ mũigua athon ũngĩkĩrwo gĩtũra gũthecaga nĩ ũndũ wa kaũndũ niĩ nĩ hoyagĩra arwaru na manahona na nĩ ngocaga Ngai nginya ndikwenda kũmagweta no nĩ njũĩ andũ nĩ mahonetio cancer na ndingĩnyororia Ngai ndĩ handũ haha mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ he mũrata wakwa wĩrwo Ngai wahonirio cancer nĩ nyonete ũrĩa Ngai ekaga arata ake niĩ ndĩ haha ngwĩre ndagĩka ciakwa itanathira ndiũ nĩ kũrwarĩte ona ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera no he cira ũngĩninwo nĩ Ngai ona he mũrimũ ũngĩhona ona he kiwango ũngĩkinywo nĩ Ngai through gwĩka wega niĩ ndĩhana ndĩna ciana cia ndigwa niĩ ndiũĩ gwaku no Ngai nĩ arehete mũtambo kana TV ĩno nĩgetha ĩgũkinyĩra ya nĩkĩo kĩigaga na kwĩtũkĩra nĩkĩo kĩigaga rĩ mbeca ciaku kũnginyĩra haha irio nĩ ciana cia ndigwa rĩ waya kũhona no ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũragerera tondũ he ihoya ndenda kũhoya na katĩci yaku no tũhoe mundu mũrwaru nĩ njũĩ nĩ kũruta wĩra na njĩra ũrĩa onete Ngai we ũrwarĩte cancer kwĩ Jesu ũhonanagia kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa yahũrirwo we ũrwarĩte gutiramakania nĩ kũrwarĩte niĩ ndĩ na testimonies nyingĩ few thousand testimonies ũrĩa Ngai ekaga no ngĩenda gwĩtĩkia na mbere ngũkũhe ũhũre uhande ũrathimane wĩrutĩre no tonga waku uge wa ũruta nĩ ũndũ wa ciana cia ndigwa utakutana na mkono wa Mungu ndiũ kana harĩ ũndũ kuga kana ni ngwenda tũhoe no noguo uga hau kiugo kiu gĩoka ndĩrenda tũhoe tũtigũteitha rĩu nĩgetha roho ũcio ndũkae gwĩka atĩa rĩu niĩ nguga tũhoe ũrĩa Ngai egũgũteithia tũcoke ona twarĩkia tũheane namba citũ cia thimũ andũ aya nĩ njũĩ nĩ andũ atugane nĩguo ningĩenda roho ũcio woka wa kũhoya reke tũhoe ndano wacuka twĩtĩkanĩrĩrie Ngai Ngai ũrĩa ũtũire wĩ ndũire mũnene wa nene nĩ ndoka nyihĩte na henjekete mbere yaku ngĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku tondũ nĩ menyete ũrĩa rĩnyamarũrĩte ingĩ Ngai witũ nĩ menyete ũrĩa rĩkĩire arata ingĩ baba witũ ngatũria maũira makiri maingĩ Ngai ya ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa wĩkaga Jehova rĩtwa rĩaku rĩtũra rĩtigĩrĩtwo na rĩtũra rĩambararĩtio arĩa mehokaga rĩtwa rĩaku Ngai mahana kĩrĩma gĩa Zayuni aingĩ nĩ mainainĩtio nĩ ndwari baba witũ ciana ro itihonagio no nĩ njũĩ Ngai atĩ cancer ĩkũiguaga ĩkainaina mĩrimũ ya higo ĩkũiguaga ĩkainaina mĩrimũ ya blood pressure ĩkũiguaga ĩkainaina Ngai gũtiramakania baba witũ kũrĩ mĩrimũ yokire Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ kwao nĩ kwarwaragwo kũrĩ ĩngĩ yokire na irumi ciatiganĩirio kũrĩ ĩngĩ yokire na njĩra cia mĩgiro Mwathani no nĩ nyonete guoko gwaku Jehova rĩrĩa gwatambũrũka irumi igathira rĩrĩa gwatambũrũka ndwari igathira nacio ciana iria Ngai koretwo ikinyarira aciari aitũ Mwathani kana aciari ao Ngai wako kahutia ngoro ciao Mwathani makainaina na makahenjeka mbere yaku ndoka kũmehokera na kũmahotha harĩ we Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania ndoka kwambararia rĩtwa rĩaku Jehova kũrĩa kũracura na kũnyarirĩtwo nĩ thũ Ngai nĩ ũhandaga hinya waku kwa baba mothamaki ma nduma makaga hinya ũgĩ na wara wa ngoma ikaga hinya Jesu agathamakĩra mĩciĩ we karũgama nĩ ũndũ ũcio mũciari ũcio wĩ handũ ũrarĩra no ũracaya nĩ tondũ wa mwana wake na angĩ marigĩtwo megwĩka atĩa Ngai angĩ nĩ ciana ciao ciathamire ikiaga mawĩra baba ndatũma kiugo gĩaku kĩiyũire ta hinya mũingĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũmahonokia na gũbonereria harĩa destiny ciao irĩ baba nĩ ndarega roho wa delay nĩ ndarega roho wa stagnation nĩ ndarega roho wa procrastination nĩ ndadeclare na ndadecree Mwathani kwĩna victory mĩtũrĩre-inĩ yao na tondũ nĩ hũrĩirwo thimũ na ngaherwo mawĩra wa maũndũ marĩa wĩkĩte ona arĩa mahũrĩire makanjĩra nĩ mahonete cancer ndĩ na wĩra Ngai witũ ona angĩ manenda gũthiĩ TV-inĩ nĩgetha maheane wĩra mũige ũrĩa mekeire Ngai aya maroho nio niwe Jehova ucio hũthĩrĩte mamirioni ma mbia uroiga atĩrĩrĩ Ngai nĩkĩ kĩu ũnyitĩte mũgambo wa Mwathani ũroria atĩrĩrĩ we mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga nĩkĩ kĩu ũnyitĩte ũngĩhanda na wĩrutĩre he Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya atĩrĩrĩ baba ũhonio makinyĩre ũteithio makinyĩre umĩte Zayuni kũrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndahoera TV ĩno ya nĩkĩo kĩigaga aingĩ maroteithĩka kuo Ngai arĩa
arwaru mahonio athĩni mathĩnũrwo baba na arĩa makinyĩte mũico Ngai marĩ na mwĩhoko wa ũtũũro ndanyiha na ndambararia rĩĩtwa rĩaku na ndaiga kwĩna mawĩra mangĩ mekũrũmĩrĩra baba naguo wĩra ũyũ waheire wa ciana cia ndigwa nĩtũkwĩhokeire maũndũ nĩtũkwĩhokeire nĩ ũgũka tũhe mĩgũnda no twĩhokera Ngai witũ na ũtonga ũrĩa ũgũtũhe nĩ mwĩhĩtwo tũkwĩhoteire atĩ Ngai nĩtũgũtungata naguo nĩgetha rĩrĩa ciana cia ndigwa ciarĩa na arĩa akũrũ marĩa rĩĩtwa rĩaku rĩkagocwo na magakumia rĩĩtwa rĩaku twacokia ngatho na twoiga nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 He mwandĩko maugaga ihoya rĩ hinya nĩguo kwĩ mũthenya ũmwe Daudi mathire mbere ya Ngai na thutha wa kũhoya Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ nĩtũthomaga ũhoro wa Daudi. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ihoya rĩu nĩ tondũ atĩ maũndũ macio mothe magiaga mũndũ ũhoro ũkoniĩ mĩrimũ mathĩna ciguaga Ngai cikora ciguaga rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩagwetwo cikora ciaigua ũhoro wa thakame ya Mwathani cikora ũguo ihoya rĩu nĩ rĩgũbataranĩtie mũno na actually kĩu nĩkĩo gĩtũmire ũke ũgoci kwĩ Ngai nona ihoya rĩu wahoya nĩrĩo rĩgũtũmĩte ũke maya mangĩ tũkwaragia nĩgetha tũkinyĩrie ihinda rĩa kũhoya tondũ kũhoya Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. No nyende mũtungatĩri tũtigire namba yake ya thimũ na no nyende mũno tũtigire namba ya Safaricom nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda gũgũsupport na njĩra o yothe na o toguo wĩra andũ aya nĩ ũrĩũkaga ũhoro wa ma nĩ ũcio na nĩkĩo mũtungatĩri acokete tondũ gũtiagĩte o mũndũ ũrenda acoke nĩgetha atwarĩrie kana nĩgetha atũhoere ũguo atũhoera ũguo nĩ ngwenda ũtũhe namba yaku officially ya watũhete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ 0741 012 334 yes 0741 012 334 na kwĩna andũ marahũrĩire thimũ ai mũtumia wĩrĩgĩte kũhũrĩra wĩna gũkũ Kamango ũndũ wĩtagwo Kamango akĩnjĩra ũrĩa ciana ciake ciaingĩrire maũndũ-inĩ maingĩririo nĩ gukawe koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai nĩagatũhotithia twarie ũhoro wa ciana citũ maũndũ-inĩ marĩa maingĩririo magĩkora makĩnyua bangi magĩkora makĩnyua ndawa ciĩkagĩrwo gũkũ na angĩ magĩkora magĩthĩnja mbũri ingĩ citagĩrĩire kwĩ mbũri ciathĩnjagwo tene nĩ athuri akũrũ mbũri ciarĩ na mwerekero ona thaa ici no ithĩnjagwo no ikorwo na gĩtũmi cikoragwo na gĩtũmi rĩu angĩ maingĩrĩte gatuĩka tarĩ cult koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũkarĩrĩria tũcoke tũhoe ihoya rĩa kũruta ciana citũ ũkoraga mwana waku athire kĩrabu-inĩ nĩacereirwo kũu nĩakomire kũu ũngĩ nĩ ũhoro wa nĩaregire gũkindĩria he mũtumia wake nĩ atumia marĩte kahari ĩkarigĩrĩria mũkingo kamerekeria kaburi-inĩ ciana citũ itigũkua ciana ciaku itigũkua koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũgathiĩ na mbere nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩa tũkũruta ciana citũ hatĩka-inĩ icio nĩ ciugo njega mũno na no wega twĩrĩtwo ũguo nĩgetha tũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarĩrĩria ũhoro wake 0723023684 ĩyo nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ amũrathime asanteni.